Kuria ndurahura ruhi. Ineki. Mwathani arogocio. Bwana Yesu asifiwe. Mungu ni mwema na kila wakati. Amen. Tunashukuru Mungu na Bwana ni mwema. Kabla sijanena, maana nitanena kwa ufupi kama vile ibada imeendelea. Nina mke wangu yuko hapa na ari guku nirugamatu wivu andu tondu ni wega. Amen. Mwere tu guoko iguru. Mwathani aromurathima. Etagwo Jacinta Dominiki. Riria umire gwa Kuria agenda gwitithanio na Dominiki. Mwathani akumio. Asante. Anko. So tunashukuru Mungu na Bwana ni mwema. Nitokite guku ni tondu wa hafla eno na Jesu ni atwikite wega. Thengio ni tondu wa ciaria yaitu. Guthekagia mami ngamwira twirigaina riu hindi ria andu aya mahikanagia tukioa miji nake riria tuoaga miji niguo ngumuririkanagia. No Ngai witu ni mwega, ningi nitucamanitie. Neno langu ambalo nataka tulisome ndiwe guthoma muno, na thengio ni alimu aria me haha. Thengio ithe wa Jemima mwalimu, ndukahure tondu nitwariganirwo guthoma kidogo. Na kiugo kire ndenda twarie muthenya wa umuthi ni uhoro wa in-law mwe, yari son in-law uria wathiete wahikanitie kwa family ya Loti. Na riu nitukite muci uyu tondu son in-law ni okite. Iro cio ngi son in-law ni okite. Ne guku na gukirikana atiriri thiini wa ibuku ria kiambiriria Genesis chapter 19 verse 14 irauga atiriri, nake Loti akiuma agithie kwaria na athoni ake. Mwathani akumio. Ati Loti akiuma agithie kwaria na athoni ake kundu mwanake wake aguranite. Guku ni gukite aciari tondu ni kuri na mwanake uguranite muci uyu. Thengio ina gukwanga kuragwo ameni. Kai ndore na guku. Ndoraga kuria kuragwo ameni. Ngaigua ndi mwega. Loti arikia guthie agithie nigetha acithie tondu mwanake wake ni aguranite kundu kou ndendire kuriganirwo. Na nikio muthenya wa mothe ni kuri na thoni matari marariganirwo ate gwe kindu moire ku muci uyu. Na nikio mokite na mwanake ucio iniro eguku. Ero acio ngi eguku na thoni meguku. Ni tukire haha. Matuikite akohikani mahikitie airetu ake. Imutiraigua uria kiratwarana. Anakia Loti maguranite muci ucio makiona ni wega guthie na mathie mauga ni wega na mathie mauga ni thengio. Muthenya wa mothe nitukite turi athoni, nitukite na mwanake uguranite guku nigetha tuge ni thengio. Bwana asifiwe. Ni vizuri, watu wengi wamesahau. Wacha nitachanganya kidogo. Watu wengi wanaenda wanasahau. Mtu anagoja wakati wakati rehema atakuwa mkubwa ndiye amuguranire. Gotiathia goguo rurere rwa Isiraeli. Ona riria Ibrahimu onire mwanake wake ni akurire akiona ni wega amuguranire. Oguo ni wega thurime itura riri, okoro we na mundu umagara uthio rihe thire. Loti agithie agitwara mwanake wake. Ndirarikia. Tigetie ndagika cigana? Tigetie 6 tondu mwahota kundiniria. Akimera atere ukirai mume kundu guku amu Jehova nieko noha itura riri. Kari wega atia athoni makihonokio makirwo riu ni mume itura riri tondu nirikuhiriirie kunuhwo. Muthenya wa mothe ni turi guku tutiukite kunuhwo tondu tukite gikeno na kwira Jehova ni thengio. Iro cio ngi ni wega kuri athire na ni wega kumagara. Iro cio ngi twaraga mwanake waku handu mutwarage okoro ukamuririkania. Bwana Yesu asifiwe. Twari na my brother akiaga kuiririkania agitwira atiri nie bado ndirona ta tuguikarania muno na hindio mena ciana 4
ni ndirona bado tukimwira tigorimo reke tuthie tukamenye muci nginya muci tutiamenyete tiga gutugia ni ndirona riu ha ni turagiana nginya birth certificate cia ciana akarehe muci aigirwo no ciana nacio menya ha he no rimu ukimuria riu we niki wendaga atia no turagianagia noguo ngemura ndaru wetereire kuongerera kange ga gatano o kiuga no muragiana tigorimo twirane nako tuthie ukikioria mutumia kwanyu nene kuria rumuruti na tugithie riria twathire thina ucio githira riu matigianaga tondu ni twarehire gathire kanini gakuga twina muiretu wanyu tugiarehaga thina tondu ni kuregetwo guthie no ndarauga mwathani akumia erocio no ko kihiko kirare hari thina ni ureririkania erocio ngiwiririkanie ono korwo we akwe na muthuri muguthaguthe we uguo turerwo mwire ukira tondu no gukorwo arang'athia ni tondu eka undu kamwe gatigarite mutire murathie kwao oyo kirai tuthie athuri ni tukirai tuthie nigetha tukaririkane togutie thuka ndoigua merirwo itura riu ni riguthuka nikio uyu okite guku mwathani akumia wakiugira heo hikiri tukauga ni twakinya twahikani tweko hikituga ni oguo onokera mundu ni tuguranite we ndikuga haria ndigitie reke ndeihurie no ndika mutigoka inyuothe kuria ngathi mwathani arogocwo no mutikamenya kuria ngathie kai na ndigwe ihuragia uria hunjitie we nie ne njui haria nginyite thengio mathina matingituma twage kuga ni wega mwanaki uyu muthuri uyu thina uria arite ni muingi muno no ni okiete kuga ni wega mundu uraruga ngarango rehema heo ni undu wa itheru kwi mundu urauga riu okire gucambania tondu Ngai ni ekete na riu haria marareira tio mari omothe nikio twi guku kuga Ngai ni thengio onda muhete magana meri meru chua no ni ajokeirie ni arihite Ngai amarathime mwathani akumio no ndari mbere riria ndahikanagia uko kari kamwana kanini kari ndari kindu gia kuria no muthi uyu mundu menyaga maguta ma Dithemba maria ndiraruga namo tinie pole ni thengio nikio uga amen ye gutinda ngiuga ni nie ndugaga na niwe na mutu no ko mutirehagirwo mutikamake ni uri ukaga Bwana asifiwe ndigetia dakika cigana igire inya arimo ni oru na mathaa arimo tie ithako na mathaa matiendaga itheru no ndirenda kuga atiriri wathie ni uguthi gwithomera mucie tondu rucio ni Pasaka ni uguthi gwithomera mucie ni ndikuongerera handu hangi ni kamuthitari kau kemwe ruti akiona guku kwaya guthuka na nigetha ahonokirio bado ni athoni yake athoni ni andu abata mwathani akumia ni andu abata iro cio ngiwona gugithuka hena kaundu no ndarakwira mwathani akumia eto maturaga no ona twirega gwitu mamu anywe haha tauta ithu twikaraga hakuhi na mami mamu anywe haha no ndanjiraga ni kuga ndirauga no ti urerwo turara aria matari haha we wanyu no kumuhe muheaga kiria nyonaga wamumagaria ukauma nja ukamune matano gwitu ugathiire kamura ndu ya nie nindiraigua ta hataroka wega kwa gukorwo thina uyu uroka tondu mutiri muroya ikinya no ndirauga nikio uroka muno no roti akioya mwanake wake anake ake magithi kuria maguranite nigetha mathie mauge ni thekio nikio mwanake baba witu okire oi na ciari murorathimwa na aria mahurukite Ngai amahurukie to ni matutigire na ni matigire ciana na magitiga njiaro itakahuka ngerikia no hau tathoma akuka ni ngurikitie no ndikurikitie
no athoni acio akira makio no umete mauthimiti wito ni gikabu njoro we niwe woi guthoma ici akiri makiona ta ekoma ringa itheru rocio ngi uthoni tu wa itheru rocio ngi muthoni ndaringagwo itheru athoni ti itheru ati Jehova akiuga atire amu Jehova ni ekomunoha itura riri no athoni acio akerithe ngiu tuyo na we murukuyu na rigu ha nyumbire haha na ciugo cinyumire ndio igua ginya akira ginya ona muthomere uri arathoma ndekwenda kumuringa itheru ndangienda kumuringa itheru tondu kwanja muroranite ha baba witu nikio tarenda kuringa itheru ona uri athoma muthomere ni urakwira ondangiringa ndo itheru mwathani arogocwa ratiro tututa ni timwendete ni etekira Ngai aromurathima Ngai amwike wega na giko giki ni mandiko ni wega gucokaga na guthiaga atumia mutikihurire ruhi tondu ni ndahutia hanyu tukage kwanyu na riu ti ruhi rwa atumia athuri tahurira iruhi hau muno mutigathie na ihenya ikaikarai Ngai amurathime Ngai amwike wega na Ngai amotuge no tugi wa magegania nie ndarekia ahunjio kirai